Mwanake wa ukuru wa miaka 17 kuma itura ria Gaichanjiru Kandara kaunti-ini ya Murang'a atigitwo akihonia nguraro cia mutwe, ngingo, mugongo o undu umwe na ciiga ciake cia thiri. Moses Gitau na uria ni Murutwo wa kirathi ya form 3 cukuru-ini wa secondary wa Wangai aratungitio Mbara ino ni Agnes Thenya hamwe na mwanake urakurikana ta Dennis Njumwa. Uu ni thutha wa Dennis gukora Gitau marugamite na muiritu wa Agnes handu nduka-ini mathaa ma thinacara cia hwa-ini, na hau niho mutino wa Gitau urambiriirie. Nie after tukiarangia nake ndagika nini niguo muthuri wa kuu aumirire ndimui na ndire ndamwona akiumira akindengeria akihura thimbo ya kuguru kicoka ngigwa akingua kindwara kwao andwara kwao ku ni kwahuriire biu agicoka agita mamu wa muiritu ucio. Thimu iria nyina wa Gitau amukirire ni amumakirie kuona mugambo wa mutumia niguo waiguikire ukiuga iyira mwana waku kana umukorere mukuo. Ndakira uguo ngigwa thimu yahurwo na Gikuyu ngigwa ni mutumia uraria akinjira niwe mamu wa Mose ndakwira uke gwakwa thaa ici oe kibikibi uke gwakwa na ndakwira wakirie ndagika 30 ukuyira kiimba gwakwa ngimuria niki ndakwira uyire Mose waku kana umukorere kiimba ni ngigwa ndamaka na ngigwa ndatwikira nda. Gitau augite Mbara ino atungirio ni eri aya ahingirwo nyumba kwa ihinda ria mathaa mana ona thengia wa igeria ria ario a nyina kuhoya arekererio. Mutumia niguo okire akinjira nyindo mna haribu wasichana wenyewe akiambia akihingura mufuto niguo ambirie kungonyania akingonya biu akingira na ku nyumba akioya kahiu agithie kundinia ngimuikia na kuguru ona ndiramwona ndirona ndiraikia ona ndamenyire niwe tondu uyu ungi ni anjikareire githuri. Family no ni hurite riboti ceceni-ini ya borithi mwena wa Gabati guku makihoya kihoto kia mwana wao gikorwo gigithingatwo kuona aria mekite giko giki no wiyathi marakenerera. Kiria ingienda nie no kihoto kia mwana uyu kionekane no hoe maofisa a borithi makorwo makieka mituki moere andu aya makinya nigetha matikaneke mwana wa mundu ungi u. Ndiraigwa ndina ruo ruingi muno na no nyende kihoto kia mwana ucio wakwa kioywo ni tondu we form 3 na hinda riri ndeguthoma ngoro ni kuri andu mangihota kurugama kina kihoto kia mwana ucio wakwa kioywo ni tondu gutiri ikinya riro kinya ni thigari icio. Gukiri uguo Rucinya Mbura na uria ni mujumbe wa guthukio ni akomithitie giko giki na njira nene guku akiuria bunge kugathika watho uria ugutigirira ni waherithia aria mari na mutugo wa kuoya watho moko-ini mao. Yendekithie uhoro wa gucenjia mawatho tondu ni tuonete andu maranyitwo na ciiko ta ici cia kugera na ngero mundu atwarwo igoti-ini agatuirwo faini. Mundu ucio atuirwo faini auma aroka hihi agacokerera o mundu uria maciraga nake na hihi agathie na mbere akamugera ngero makiria. Ni tukurora ta arugamiriri a muingi uhoro wa stiffer penalties no nginya kungikorwo na penalties iratuma mundu atuike ni egwitigira. Oho Rucinya ni oritie muingi gwetha njira njega ya kunina ngucanio handu wa kuoyaga watho moko-ini. Twina macibu matura-ini maitu, twina assistant chiefs, twina nginya andu a nyumba 10 nitwitikirei guikara na kwaraniria riria kwagia na maundu mena ngucanio. Handu-ini ha Njata TV kuma Gaichanjiru Kandara kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.